kufungwa GACHARU. Nyoka huo. Twende biako. Wewe na nisite please back up. Usikubali nitishe back up. Sasa wewe kijana. Niyo na drama kenere ino thimu iraumire. Ni ira ndae na thimu. Ateira. Wewe na wira kana kujora hindete. Kumbe itaumaga nayo. Ndekaiywo. Aya utora nayo. THIMU we. Yo THIMU. Nare ure. Ndama kandukenyogera mutaragia. Mutieciragia no nyone kanyamu ta gaka. Ria maugaga atiriri. Na ndukahutie kuu theinie nyitira guku guo njoguo. Ikire ndi na nyamu ya meka gera. Kaba. Ino ya iguru. Ni we bei ya thimu. Ya kudoria kamwizi kale. Nitonyitete nguru nitaguiyitete na nguku. Naigua naragurie te. Maugaga kwanja. Ndini ndiraguthi ni kuguru. No. Maugaga atiriri gakugi gakwa ri no imira. No imira na guthuguma uriri. Ni gakugi kara kugurire. Ni. Na kara ndumanira ta paso. Watu ya paso. Ya no ndona kokandikirwo. Niki. Ikaikani. Atoto akohikie. Aya sauti yako aragia uruga. Ni mwanduria riri ciuria ciaria ine mwana. Ni andikirwo kande. No we mwana ucio angihikania. Niki muroria ciuria riri. Na niguo nginyona gakithoma gwatwitaga harambe riu Niguo ndugatiriri. Mutia kuria ciuria riri ta ndurago haria ta nguge toiru athugumago riri. Tugicokia kiuria atiriri gatika hikani. Tawire mwandu ire ndathomire muno. Ndimutia ndeithirie ni mwanjikithangirie harambe na kuongerera uboro wa success. Kira ijarie. Ole. Mutikihe horo. Na igotwe gwaku igwarie ni ta gwakia ri. Eno yona ngeo ya mundu wanyu kuhuthira microphone. Kindu Ira ni nginya ngandukira matu. Ndirauga atiriri. Mundu ndatonginya athome akandikwo. Biacara yai na murio wakwa ri. Mutimonera ciana cianyu andike. Tiga itheru. Yakwa kandutete matongo imira. Ruka katigitire kuhunya kira kanyumba. Konjitira igunyu. Ate? Ndio ndakomenya ni uriko tondi mabiacara mama na mena mwana ucio ri. Na iwa biere haha. Nethomie computer. Kabena shukuru yako ndio na kiuria ni Ndugu ndi yako. Ndakugati mundu wina mabiacara make ri. Mundu wina mabiacara make ri. Aruta wira na calculator. Haya riu ri no ni wega aragikugurira thimu. Ti hakiro ngaire. Na ni urakenire biu. Tina ndirakenire biu. Ona ndi murakaru. Ona nikio ndiramuonia. Mwire ciana cianyu igie hakiri. Simuguragire. Ni ritikio Ndogekera no kiigane. Riu thimo ore thimo ne ngoro ti. Ne na fina ka ngoro bia ngande. Thimo. Kare kiage ki thimo kare uciara ciarirwo. Ona ni kwa muteregete gwakwa. Ona itangi riria ri njeo ri. Ndigana kiea. Etiga taruka. Ndio rihuire twega itangi. Itangi na. Eno ibaraka no njega. Baraka no njega ici. Guciara Aya tikomea. nakorwo mbica. Uyu. Ndona njihurite hau. Kai. Akajitha guciara ni kindu agathario na haria turagia. Ni tuthimu tutu ni tatu igoro ndio kanu eno ndegite 70. Kai we mukiroto-ini na ya 79. Gai akire guo. Mwanake nduke tondu enjoyire movie na ariganire. Uriku? Atiriri. Wawira. Orera. Ino ri kai we kiroto-ini. Ngiri itere. Aracoke irio ngiri imwe. Niki? Huko kwa gotiaga mihuni. Kina mama bareni. Nzuri. Kuna simu natafuta. Simu. Kuna simu natafuta. Wewe ni nani? Na maitraka inanionyesha iko hapa. Juzi kuna simu ilikuwa imeibiwa kwa mazishi mahali. Na inaonekana Simama hapa. Umefai. simu yako kwa polisi. Mama toa mimi ni polisi. Hebu simama pale. Mimi ni ofisa wa polisi kutoka kituo cha CID Nairobi. Na nimekuja na sicheki na kina mama sawa. Unani anacheka na wewe? Nyamaza mama. Nyamaza. Miaka yako ni kidogo. Kidogo pole pole. Hapa toa kitambulisho. Ama unadhani mimi hapana? Hapana pole pole kijana polisi au msikari kobo. Tafadhali kwa mama nini umevaa? Wakati mimi nimekujia acha tu nikuulize swali moja. Yes. Mimi ni swali. Sio mimi hata mimi niko na jenzi kwangu. Nakuuliza aje? Kwa nini wewe ni ofisa na unavaa koti ya kupigisha watu radi unahoribia Doroheni? Mimi nakwambia mimi ni CID na nimekuja ndakava ninatafuta simu ambayo ilipotea kwa mazishi mahali na simu ni ya mwenda zake.
Simu ni ya mwenda zake. Mwenda zake alikufa na amezikwa sahi, na hiyo simu mwenye atapatikana nayo yeye ndiye aliua mwenye simu. Mwenye simu anaitwa mwenda zake. Kwani ni mkaba? That is the point. Inaonekana simu iko hapa katikati. Mama, hebu nione simu. Neno leo kana nini? Unaona? Nauliza hii simu ulipata wapi? Hii simu ulipata mama? Yes. Kijana yangu alinitumania. Kutoka wapi? Anaishi huko ukitoka Nairobi. Unajua hii kesi imepatikana. Si unaniuliza swali na hutaki nijibu. Aha. Jibu. Mimi simu si ati nilienda nikanunua. Yes. Kijana yangu aliniambia kuna mzigo inakuja. Yes. Na ikakuja kama paso ilikuwa paso. Na ile sasa tumepata ile simu. Niko kwa location. Inapatikana na mama na anasema alipatiwa na kijana yake hapa. Yes. Namleta kwa kituo sahi. Mwenda zake alikufia wapi? Mwenda zake ni mwanaume ama ni msichana? Na mwenda zake ajikwai. Mama hataki story mingi, hiyo kesi sasa tutadeal nayo mbele. Mimi sikatai, hata sikatai. Kutoka hapo sasa hiyo kesi inaenda mbele. Akina mama tafadhali naomba mniachilie huyu ni mbebe. Hii simu imepatikana. Hata wewe tuta make sure umerot 6 feet deep. Ni sawa? Sasa tafadhali naomba usimame. Kijana, naomba usimame. Simama imara, simama. Wewe ndio umepatikana nayo, fingerprint iko kwako. Jaribu kupitia hii. Hapa kuna mbwa kali sana. Simama imara. Yes, wewe ndio unajua kwako. Tutoke. Kwako tunaenda kufanya nini? Tafadhali mnyamaze. Tunaenda kwa kituo cha polisi. Mimi ni CID. Kwa nini? Simu imepatikana? Kuna aibu sasa unaniandika hapa kwa nini? Ungeniambia kuja. Kwani alikuwa amesema simu amepata wapi? Ati ametoka kutoka ng'ambo hata kama peso. Mama unadanganya na simu imepatikana. Si nimekwambia kwani mimi ninaweza ua mtu kwa na simu ya mtu amekufa. Venye anaambiwa apelekwe kituo, akienda kuandikisha statement, unajua mtu sio mimi nilijua comfortable na simu ya mtu ambaye ameenda kwa KAGURE. Kwani mimi ndio nilichibua KAGURE? Mimi tu nilikuwa na simu. Twende. Sasa kugwe. Enda kugwe GACHARU. Yuka huo. Twende biako. Wewe kuja na nisite please back up. Usikubali nitishe back up. Sasa wewe kijana unanisika vibaya. Mimi sasa ninaweza toka. Polisi ikifika wakati wa sheria hakuna kuangalia miaka. Naomba twende hivi. Hakuna kuangalia miaka. Hata mimi ninajua tafadhali twende. Yes, any other word you use will be used against you in the court of law. Kushika mwanamke hivi. Sawa. Niachilie nijipeleke. Simama hapo. Twende mbele. Kwa heri na mutigakelea ndoro kanoro murekezo. Wachana na wata labda utawaionana na wao tena. Hata nimechoka na dunia. Tunataka umake sure umeozea jela. Unatokanga kila saa unapatwa na wizi. Ukipatwa na wizi unatokanga na dunia. Gutire sira riu muritu tocio. Tondu mundu ucio neta kire etagwo kiria abukini. Mada. Ni mada. Mundu menya atirire. Riu aruga ate mwenda sake. Ajikwai. Mtu ajikwai. Mtu mwenye amekufa. Amezikwa. Mwenye simu alinyang'anywa simu na kauli. Eno icio watari netawa wana. Eno kama isiwo yo he. Wizi. Mutumia adi. Kiu ni ndurathekera. Ndire mutumia utu ya mbira hali. Eta idirimani. Kai. Hey. Mwana ni ati. Agetuto huko batangui. Athie thiinie. Riu ni athie. Ona kau kwa fatiri. Ala kwa gututera. Kwa thimu toto ni dangerous. Kwa guona ngiakirwo nyumba yo tutingika meithi. Thimu ici cia o gacero guku tuthimurehe akadendia 55. Akadigiri itatu, ngiri ĩmwe na merĩ. Riu ekuthie mũriũ eto. Mandĩkikamwo. Mapio. Atuĩkwo disturbance. Mũriũ. Ni wako ndethi au gatware saidi thikaga ndigacura tusagiria na disaidi. Ni ndakena mwite ucio ni kuonekete atiriri ati ona angegia indori acaruta angigatumiagira gutumira ni ati ene gacaru angirona ta ngari citingi tukabara we angithia akaroga mabara ya rami akaina riu riarie no ribuve mboco tiga reke gikuire ai kono mwite wa thimu ria ngigia mwiri gathiagia uguo gukinya nawe mandakena tiga itherũ ndakena kathiĩte tu
familia yote natumia ole Regure, kana rĩngĩ. Ithe ũnjĩrire atĩa? Ũnjĩrire atĩa? Warikia. Wendie na mũndũ oka kinyanagira gwakwa tafadhalini. Ũmenye nĩ mboco ndĩrahũra. Mboco gwakwa imunyo ciothe mũgũnda. Kĩbarũa ũraheanĩte. Atĩ ũramũhete kĩbarũa. Kĩbarũa okay ũmunye mboco ũrete gwaku. Oh, we. Nĩ ũrĩ mũgũnda. Ngũria haha numa na wanyingata. Ndagĩa nganja. Atĩrĩrĩ gacaru. Nina nganja ici rĩu. Gacaru. What? Tumwana ndakora ndagerera hau. Nĩguo. Ngorire wandĩkĩte mboco ndagũre. Nĩngũbeaga wĩra. Nĩ tondũ mbĩtũkĩire gwakwa ndakora gũte mboco nginya ona ĩmwe ũguo mboco rĩ. Na mboco icio na maboco maya. Mboco ĩno nĩyo ndĩrabandĩte. Mboco ĩno no ndabandĩte. Ĩno no mboco. Ona nĩ mũhandi. Na nĩkĩ wamunya warete gwaku? Rĩu rĩ. Niĩ rĩ. Thikĩrĩria haha wandiga nĩguo nĩma nĩ ũragorera. Nĩ ũngorire. Ta njĩra atĩrĩrĩ. Nĩ ũraima njiri ũkĩbe mũndũ mbeca. No nĩiye. Kira ngũkuonia ndawa ya mũndũ ũyũ. Okire njũria atĩrĩrĩ. Niĩ gwakwa ndakire gũkĩthira. Na rĩngĩ tima gĩtigũthirwo. Marikora mũgũnda. Urutete kũ mboco anjũria atĩrĩrĩ. Atĩ ahandĩte gwake na thĩiniĩ na atĩ runguruo rĩrĩ. Anumĩte atĩ angana igĩita. Atĩ ahandĩire nginya tũcuku-inĩ. Ndagĩa nganja. Abandĩte mboco mũgongo. Runguruo rĩrĩ. Rĩu rĩ ndagĩa nganja ndakũria atĩrĩrĩ. Nĩ gacaru mboco ciakwa. Atĩrĩrĩ. Augire atĩrĩrĩ nĩ gacaru. Nĩ ũgũtiga kũbũra mboco ciakwa. Mboco cikĩrĩ gwakwa rĩu rĩ he maũndũ rĩrĩ he maũndũ mũndũ ekaga atĩrĩrĩ. Anjĩrire atĩrĩrĩ atĩ ũramwĩrire amunye na hũre akũrehere ihũre. Aca ona ti ũguo. Atigo njĩrire. Nĩguo ngwĩrire. Na ndacoka ndauga oi ti kwamba kũhutia ngwĩre. Reke ndĩtetere mũndũ nĩtetagĩra. Mũndũ nĩtetagĩra. Ndikwenda kũbũrĩra mboco. Reke ndĩtetere hanini. Rĩu atĩrĩrĩ. Muhandi no tũraia ũguo ta mũnguku ũguo ararĩoya igũrũ tarĩ niĩ handĩte atĩrĩrĩ kagũre witũ nĩwe ya kĩbarũa nĩguo na nĩ marĩu nĩ wangora hatharani life riũa rĩ haha muhandi mboco ĩno ngĩmĩhanda ngĩmiurugĩra muhandi kũguo tuwe mũrĩmi na tuwe mũrĩi aya kũbanda kũu wabandire rĩ wabandire moko mathe nĩ kĩbarũa wambĩtũkana waregete gũcibanda gwaku nĩkĩ nĩma nĩndaririkana nĩ ndĩhire atĩrĩrĩ ũnjĩrĩtwo gwĩka atĩa tuo aca batie ndĩmũrĩkĩrie reke ndĩmũrĩkĩrie mboco ĩno reke ndũkamũhũre reke hũre mboco ndikwenda kũbũrĩrwo gwakũ gũtirĩ na gĩa kũrĩo hũre mboco ĩno ndĩmĩrogote wega nginya tũtũ twĩthĩ kamwe gwa kamwe ngĩgaikia ũrĩa gwĩka tũrehire gũkũ iria matiga we iria ũreteke cigane ũngĩthire nginya ngui bote we aca wĩrĩa gũcebira ũkĩmĩha mũgũnda kwene no kĩnjikithia thoni icio ndĩragũkuĩra arĩ mwaki ndikati ona inyuma gacaru tie wĩka ta kĩrĩ we wĩkĩte ta gĩtũĩ ngwĩta kĩrĩa ma nĩ mwanjĩka ũguo na harĩa ma ngai ũngani icio rĩ kagũra ti nĩ ndutaga ya mũgũnda ũcio ndũrutaga kũrĩ wĩra ũrĩ wandutĩra kĩrai kithia na mũthenya ũmwe nditakũrĩmĩte mũthenya ũmwe kwanza mũtumia ndindire mũtumia angĩkora mũtumia nĩ tawe ni mũtumia kama wĩikare kũrĩ bembe kũrĩ kwĩna mũtu wa ngima kũrĩa kĩ mboco icio nĩ ũrĩiaga irĩ njĩthĩ aca mboco icio nginya ona ndakũbe mboco itiganaga mboco ndamũbe mĩkebe ĩrĩ atĩ ĩrĩa iganaga atumia ĩkĩrai kĩratũ gĩakwa ma ndĩna mũtu wa ngima ĩkĩrai kĩratũ ma ndĩna mũtu wa ngima ũnumire ngui bote nĩkĩ rĩu ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ njiguaga nĩ ũkinya ndeto ici kwenda kũrara gwa cibu aca ma oi gwakwa gũtigakĩage mboco ciana cirorete kuma thukuru ciana no akũnyitĩire tawa ũgĩciara ũrathiĩ twĩ thata kari ndaciario na tawa ndaciario na nduma waciario na nduma nima no warĩ nindi wa ibu waku nĩ ngoma
Chunga sana. Pati koje kathoni ma. Ni horo guthira. Ukachemsha maji mtoto wako akule. Kila kagoga ni toto ngigurehere. Ndok rehe. Na ulete yote. Thimu le bosi cio munore. Aya turuma. Thimu le munore. Na thutha ni noretie na wira wako wa na ndunduca. Na ici. Atire thena, atire kagure. No ndere bugore. Waku karuta wira ringi. Akorwo mutumia wa muthemba ucio. Ikara angikora. Ndukana nyite kibarua. Ona ndiga gwitira. Nguhuragira nginya. Ona infection na nikuitie kwandika muici. Nguhuragira nginya baika. Nie. Baika sikoo na giko. Ngona gwite thoni na mutumia ucio. Ni ngaragu ndwe no ngiyo kiruta wira uri. Riu endete utangika. Ni horo. Nitwate mathaa. Ti horo. Bosa icio mugaciagera riko. Cigande mutarite. Mani enania. Ndigoka kwere. Uguo niguo ndamwira. Ino ciana ciakwa cigucoka cirie kima. Ngai. Madamu thaitha ma. Ngai ma. Please. Na niguo rumanire. Please ma. Njokeri. Giki atiriri. Kagure itu. Bebe ni uratemete. Asa bebe nditemete. Bebe inio itemeto. Bebe ire goko ngarute. Asa oi, asa guku tiri utire bebe. Ika yatiriri. Ikira Asa sikuigira. Kuigiriceni. Tikuigira to. Ndio kile ndugira to okubande ta to ndite ta mathugumo mahwae. Ika yatiriri. Please. Tutumaga nyumba. Ni gwatuka. Ika yatiriri. Ika yatiriri please ma. Ya rekia mwiso tuko kia mwiso tu kagure. Kia mwiso niwe. Ndiwe atiriri. Ni boso icio tugacaru. Mujokerie. Ambathie ugu. Rute wira mweri mugima. Ma hena thoni. Riu riwa na ciana kuinuka cira inu. Gira nekere boso ciakwa ni ngurutira wira. Boso nguribite maundu macio. Ndetekira nyuma muici. Wena mbeca cia kugura ngo. Ndetekira muma muici. Twakumbura nake kiruti. Ndetekira nyuma muici. Tika kundora na tha. Kai mwathani. Kai kundora na tha. Ndakwira thiuka. Tika onumire rucini ndati ngikua chini ya maji. Ti horo. Ni horo. Ni mugacinwo ni koma mukigariuragwo. Ni horo guthira. Mugacinwo ni koma mukigariuragwo. Thiei. Ti horo. Kia nyumagare ngetha gia kuria. Ciana itigukuna muthenya umwe. Ona ni ndarerirwo uguo na kia kuina remi uyu. Ndina njohero nene uguo. Ti horo. Iko giki. Tumia mahuga na ihihi. Tugoteagia atumia agima magitwara no thoni. Kaka watumia. Mutaki ni ibe, mutaki ni bedwe, mutaki ni taka. Kete ya kuria ri.